Wameo. Patrick Wameo is a financial literacy coach at Financial Academy and Technologies. Athomithagia andu horo wigie kigina horo wa kuhuthira mbeca ciaku wega. Ajira DN page DN2 page 2 ya DN2. Nona karatathi ni ndona DN2 empowering SMEs. Areto Patrick Wameo atara na gohoro wa mbeca aratara na kauga ati ni kiuria roretio ni njamba haha tareke thome ugitauragira maitu ria kiuria giki aroretio kiuria kiega muno Njoroge. Mundu arauga I got my first job recently and I have some decisions to make. Ndandikirwo wira kahinda gatari kuraya kana ica ikuhi niguo ndandikirwo wira. Haya, my gross pay is 40,000 shillings. Mushara wakwa itaregetwo igoti ni 40,000. Aya, neo gross. Gross ni taregetwo igoti, tarehete pay. Taregeirwo haria gitinga-ini. Haya, 40 cingirengo igoti guka ki hihi 29. Muno cuka 29. Kauro wari hobia ta icio. Wai manya na iyo nyo. Ndingiriganirwo muno no koro gucenjetie maundu maingi no ni hau. I have been living with my parents but now wish to move out. Ngoretwo ngikara na aciari akwa na riu ndirenda guthama. My parents are not chasing me from home. Aciari akwa matinyingatite. But I just feel that living with them makes me irresponsible. Ndirira tuikarania nao muno nigwe ya kihariro. No ni mwana kioro na kura haraihu. Nigukorwo itekuhota kwimenyerera na kugia I am dating. Haya ni nyonete kairitu. And would like to buy a car before we get married. Na ndenda gukagurira ngari kana ngure ngari turithiaga nayo twahikania. Because I find buying a car a basic need for me. Tondeka mathabu makwa ndona gukorwo na gakari kana gukorwo na ngari ni kindu gia bata muturire-ini witu. Riu aroria uyu atiriri uyu akumutara. Should I move out or not? Ni njagirie kuma kuri aciari akwa matarandihia nyumba. If yes, agikorwo ni wega nyumeri. How much would you recommend for the rent budget? Iko ni nguma kuri aciari no menye ndirarihagio ni aciari na matiranyingata ingiuma gwakwa ingithi ndiikarie gwakwa ri ni mbeca cigana njagirie kuriha nacio rent kana nyumba. Agacokerio ni Patrick Wameo akamwira atiriri rent should not exceed 12% of your gross income. Ndukakirie waga ungea mbeca iria uthukumaga ucitue ciringi igana rent ndiage ukira ciringi 12. One Ndia muhuthiria kana ongea mbeca iria uthukuma mushara woe ciringi ucitwe ciringi 10 rent ndiage ukira ciringi 1 na mangotore ma 20 cents. One haya todo arero atiriri githe ndwanjira haha ati ni wina muhiki na ni urenda kumuhikia umenye muhiki okari wauma kuri aciari akuru muhiki githe ndarigi ukaga muhiki no agienda kana ka mbere goka ri kariaga ninge 30% ya bia ciaku kana ni kari Njoroge kariaga 30%. Koguo haya nituge ndina ciringi 10 ciringi 3 iria yakwe mwana irario ni mwana haya twatigwo na na ciringi 7 koguo rent tumihe agitura 12%. Koguo ciringi 1 na 10 wathe na 20 wathendi tutigwo ciringi 3 twatigwo na ciringi 3. Haya we mwenyewe ni urenda na mutumia ni arenda na ngari ira ni ugire ni irenda na ngari umenya kugura ngari ni irenda maguta ni irenda insurance ni irenda service ni irenda kuitukira Hajeri kana ha Mukurino Stefano agatigwo na kimwana kioyo na mushara koni wora mutaro ngimwira ati na mushara ni ingimwira baikarage gwa ciari baikarage gwa ciari akorwe bangai banga gwa ciari tondu matiramuingata na umenya ri gwa ciari akere ona utuka mundu he andu akinyaga ukona ni ugimarire muno ni rutire nderu ri ari gwa ciari araria tuirio twa mukuru toho haya nyumba ni toho thitima na mai ni toho anagenda guikara ikomara kana aciari akiona kuya ngari ri no ngari ya muciari aguthuke handu no mundu ni akaga oguo wauma bara ugicoka ri goka na ndugokeithiri kabaje kwagura tuindo ndugokeithiri one ina ni urakirihwo mishara etiguo au mwana ugoka ga shopping ugekaga shopping ka grida koguo thaicio kihikania ri wina ciringi 40 wina ciringi 30 tuge ngiri 30 wagia mwana umenya ni ciikuruka thi 10 ni ciehera ni undu wa mwana coke utarehe na cia nyumba yani ni yake mathafu make wega niguo arataro na arero atiriri savings will reduce tondu ngoge kwaja agetia agure ngari one ngari rakira ona arakirwo haha ngari ukaga kuria yes taru ngari mundu ngari ri ndi uria enywa maguta taru tuga wina ngari na uikaraga Thika na ukaga Nairobi o muthenya enywa tabia cigana 300 kana 4 goka tu ngari personal ri ni 200 3
mana nginya Gũka mana tu. na ngone nene nene ike kuri ona ngigikinya ngiri gũka aya nĩ gũcoka ningĩ taguo to ngari withika gũka Nairobi rĩ mĩhe ngiri 6 nginya 8 o mweri na hĩndĩ ndũrathi weekend ona nĩ kĩrĩa nĩ igũtha inene nĩ igũtha aiko ngari yaku ti ya gũthi wĩra tigana nayo thiĩ na matatũ mĩkĩre insurance mĩtware service harĩa hecege ngara tũthiĩ the standard ũguo ngari nĩ ĩrĩaga ũguo ni mũno rĩu na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nĩ mareka atĩrĩrĩ nĩ marathi mageka kĩndũ gĩretwo carpooling rĩu akorwo mũikaraga area ĩmwe mũkoya ngari ya mũndũ magĩkorwo mũthiaga ruti ĩmwe rĩ mũndũ agakĩruta kĩndũ kĩnini na ngoni 200 kana 100 wathiĩ ũkĩmadropaga harĩa marĩ rĩrĩa ũkwenda kũgera bypass rĩu nĩ hao mebange njetererai nĩ ngũmũhe signal ti niĩ ndĩ kĩbara-inĩ nĩ President Uhuru Kenyatta wĩ kĩbara-inĩ na arera andũ a Mount Kenya ngari ĩno tũingĩrĩte rĩ bara no nĩ kũheana signal ya tũkũroria kura citũ na wona gwakinya gĩthurano gĩa 2022 nĩguo arerire andũ a kũrĩa Kĩrĩnyaga na andũ a kũrĩa Nyĩrĩ nĩ tũthiĩ page 10 President Uhuru Muigai Kenyatta akĩra rũrĩrĩ nĩ ngũmũhe signal na yuthi wona mwareherwo kĩndũ rĩ rĩai eat the money that will be given to you but do not let a politician think for you taurĩra maitũ ndukareke atimoka mamuhe kanyamu rĩ maitũ na vijana kũrĩa guothe mũrĩ na jeshi mwareherwo mbia rĩai no mũtikareke ona hanini atati ma influence itua rĩrĩa mũgũtua ũkorwo atĩ itua rĩrĩa ũgatua nĩwe ũramenya mũndũ ũrĩa ũrenda Uhuru nĩ araugire nĩ ngũcoka nĩ egũka rĩngĩ kwaria rĩu na yuthi maũndũ marĩa makoniĩ rĩu kwaria na yuthi maũndũ marĩa makoniĩ yuthi hau mbere rĩ nĩ kũrarĩ na mũcemanio ũrarĩ tense nĩ kuga ũrarĩ na gũti mũndũ ũrahota gũikarĩra gĩtĩ ategũthigĩria gũikara agĩkaga ũũ andũ a Kĩrĩnyaga rĩ atongoria maretĩtwo State Lodge Sagana ũkai njĩra-inĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ ũtirĩ ũtanainaina iromo ngai ũriganagĩrwo nĩ ũrĩa ũgũbangĩte kuga na president nĩ mũndũ mũnene nĩ na kũroraga ũguo ngũrorete Njoroge njĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ mũgũtiga siasa cia wana are you going to shun petty politics akurorete yo ni ona kira nditigagĩra rĩ ni kira ngĩtigĩra kũrorwo nĩ president rĩ tondũ nĩ wanjirie nĩ gũkĩrĩ gĩoko system no ikoragwo ĩgĩkũrora ũrĩa ũracokeria mũnene nĩ wĩharĩrie worio kĩũrio menye ũgũcokia atĩa na worio nĩ ũcokie ũrĩa kwagĩrĩire ti 999 kana kũgambana na aramerire matige petty quarrels andũ a Kĩrĩnyaga mũrorani andũ petty quarrels tugucanio twa wana maherie na matigane na nonsense. It does not make sense for any leader to claim victory on such petty issues. Na igogona rĩa rũciũ nĩ national event. Na nĩgwenda ikũrũke hau thĩ nĩ na rĩgokwo nĩ atongoria matiganĩte aikĩro ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩgwoko nginya nĩ aya diplomats ma ambassador nĩ matuta mabarũthi na aya metagwo aya tũteithanagia nao gwaka bũrũri technocrats handũ metagwo na gĩthũngũ state operatives state operatives nĩ kĩrĩa metagwo he ũndũ njigua magĩtwo rĩrĩ development partners magakorwo kuo koguo rĩtigogona rĩa hau nigogona rĩa bũrũri haya rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ focus nĩ gakorwo kana maitho maingĩ nĩ makerekerio hau kĩanda biũ maitho maingĩ nĩ makerekerio kũrĩ mũcemanio wa rũciũ nĩ gũkarorwo kana hihi tondũ menye deputy president no nginya oke tondũ nĩ igogona rĩa bũrũri rĩti igogona rĩa kĩama kana igogona rĩa mũndũ binafsi nĩ igogona rĩa bũrũri gwakĩũria atĩrĩrĩ nĩ president nĩ ageka ta ũrĩa ekire kũrĩa Gĩthumo gwĩta mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na Raila Odinga ndagĩrĩire gũkorwo akĩaria igongona rĩa kĩbũrũri tondũ this is a national event gwakĩũrio kana nĩ gũkarorwo kana nĩ ageta mũtongoria wa kĩama kĩa ODM arie gwakĩũrio kana nĩ gũkarorwo kana ona aerwo arie rĩ nĩ akaria ciĩgiĩ siasa nĩ gũkarorwo rĩrĩ Kamau ũrĩa ũgetwo Ruto erwo arũgame rĩ ka andũ ũrĩa makamuoya arĩa magakorwo kĩharo-inĩ kĩu ona president nĩ gũkarorwo andũ makamũiyũkia atĩ kana makayũkia ndũmĩrĩri yake na mũthenya na njĩra ĩhana atĩa mũndũ ũmwe mũthomu mũno na we maũndũ mũno rĩ ma bũrũri na siasa etagwo Professor Macharia Munene ndamuona arauga it's unlikely
that the 3 top politicians would turn the event into a political rally. Na the 3 top politicians ni Uhuru Kenyatta, deputy wake na Raila Odinga. Yeah, kogo ni unlikely siasa igakorwo. Page 11 ni herugano ngoda kuhujia kidogo. He muthuri wa miaka ukuru wa miaka 27 witagwo Stephen Kariuki Mugai 27 kana 67. 67. Okay. No eka kama hiri othe kwena mashujari. Ni athiaga kuria mari na athiaga maguru haiya. Tarua imete na Ikuru kurutwa shauri yako. Arakinyire Nyeri Sunday acokerwe menyere athie maguru nginyagia hari akundu gwitagwo Wanguru hindi wenge athita maguru nginya Githumo no ndatikiririo kuingira Githii ndatikiririo kuingira no ni arehoka akinya rucio Wanguru ri ni akaheo kanya ririkana this is an invite only kuraingira andu 3,000 peke yake ni ndu wa murimu wa COVID-19 tuthie page 7 page 7 ici ona gutukanetwo kwaretie ciarere andu aria mekugeri kurehe ngucanio kiamene kia UDA no kuingatwo makaingatwo no hau kiandari mucemanio wa devolution conference uyu ucokanagiriria hamwe counties cia Kenya no amenya wari wa mweri 23 nginya mweri 26 wa kanana 23 nginya mweri 26 wa kanana na kuria makueni andu makigura indo nyingi muno andu amikawa manegerire muno tondu ria kanjiro na mundu ni agurite kwaja he mundu aturite niki agurite nyama thamaki ni agurite thamaki agaci ginya macungwa maingi muno matunda na kigio ari tayari ginya nguku cia thijetwo nyingi muno na mburi itondu ari tayari tone ri ukaga andu aingi mundu ucio ugaga athire hathara nene no rigongo na ri ni riroka kana mucemanio ni uroka no gakorwo mweri 23 ginya mweri 26 mweri uyu ungi wa 11 kuria Makueni Boys High School na ureko mweri ucio wa November kana mweri ukite thutha wa guthuthuria na makona ati murimu wa COVID ni uthiete thi kidogo kana wega undu ati kungihota gutafanio mucemanio tocio wa gikiro kiu kia devolution na magavana ni marauga atiriri tuongererwo tondu the first era of devolution is coming to an end nona miaka 10 ya mbere ya thirikari ya mbere ya kurehe devolution ni devolution yo kana Uhuru wa Kenyatta tena gutiari riu kire ya mbere ni rathira riu magavana marauga thirikari ino enge igiuka ri igirire yo kongerere besha cikinye bilioni 751 iratumwa mashinani yes okay imatumagiro besha nini neguo marakaya tuthi page 4 na ni kurarigithia niki andu matarenda guthi guthecwo njanjo ya COVID ni njanjo ne yokire neguo njanjo ikuo no andu no marathi na mbere kumairiria na riu turakiro haha thirikari endaga gukorwo hete njanjo andu milioni 10 gukinya December neguo na at least andu milioni 26 mwaka uyu ungi ugithira wa ithurano no riu kuroneka no twage ukinya andu acio no andu aria maraheana njanjo marauga atiriri Njoroge no njanjo ndungi he mundu kia hinya riu mekuma andu thutha kuri andu matindaga kuri andu makoragwo ugoka ugagitheceerwo hari ori na niko andu ni mathecetwo kana ni mekirite guthecwo Kamau ona buri ungire muhingure arafu ri matingetera andu moke people to line up riu neo magukore hari otindaga ta riu no ona mokite guku gututheca akoro ni ngari ni bathi ni stage ni cia ngari kuri andu makoragwo ri magathecwo taru tarucio ri ndikano kuhotekeke ri kuria kiri nyagari andu makiingira kiwanja ri akondo ni muthecwo kathecerwo hau tathi page riri kama utonyithania ndeto icio cieri tathi page 12 page 12 yes he marwa maraikirio president page 12 wona he marwa marero president page 12 kurero atiriri andu marera president atiriri tuhingurire bururi tafadhali twehererie kafyu nigetha uchumi uthi na mbere tondu riri kwina maundu mana mundu randikite rugano rura retwa Patrick Muinde ekole Nairobi ferera president atiriri tondu na andu ni mamenyete guikarania riu na murimu uyu andu ni mamenyete atetire taru hau rugongo nirona mbica ya William Ruto kuria gicwaine kuria Nyali Kongowea market na hangi tukona Raila Odinga Isiolo over the weekend andu aya kama uri tarora wedo maroria tiri hakiri fatoriko wa kafyu na hena mbica teno ya uri atongoria mareka no tikatongoria niyo marambia gutuania kuna watho undu ucio ngi economy itu ni nguthe muno Akenya ni marasafa muno ni undu wa kiria second like another test of human spirit Akenya ni monanitie riu ri ni mamenyete guikarania na murimu uyu undu ucio ngi uratuma maigeri kuratika ni ndarora haria third the economy twari horo wa economy twari the impact
impact ya mũrimũ ũrĩa koretwo ihana na maũndũ mangĩ makoretwo kuo thirikari nĩ remetwo nĩ kũhũrana mũrimũ ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo andũ makaiga rĩu tũhingũrĩre bũrũri wa gũthĩnĩka nĩ athĩnĩke nĩguo mũndũ rũgano rũrauga tũthiĩ page 3 yes na tũraheo ndeto cia mũndũ wĩtagwo General Colin Powell ũyũ nĩ ngũmũririkana nĩ arĩoka gũkũ Kenya mũndũ no ayũrie no ũyũ Colin Powell was the first black US Secretary of State. Niwe wari wa mbere gukorwo tumitaga riri mwandiki wa mabũrũri ma America. Minister wa maũndũ manager nitawe foreign affairs minister na njĩra nguhĩ. Na thĩinĩ wa thirikari ya Republican yao. Ni buti athũngũ arĩ yao. Democrat ni andũ aya angĩ. Ni ndukanu andũ airũ na kĩrĩa. No rĩu Republicans mũno ni athũngũ. Na makahe mũndũ mũirũ wĩra toĩ mũnene ũũ. Yaani na niwe wari munene wa jeshi cia America hĩndĩ ya bara ya Vietnam. Naigua bara ya Vietnam. Vietnam War. Ni magikoragwo kũrĩa kũrĩtwo Saigon. Saigon kũrĩa na Ho Minh kũrĩa Vietnam. Rĩu General Colin Powell ni arakuire, ni arahurũkire na kũratuĩka nĩ COVID. Na ararĩ mũthece cindano cierĩ. Arakuire no kũrĩ wa mĩaka 84. So we have lost a remarkable and loving husband, father, grandfather, and a great American. Na gũtuĩka nĩwe mũndũ mũnene mũno gũkorwo akuĩte nĩ mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ wa America. Mũndũ ũrĩa ũngĩrwo wa gĩkĩro kĩnene. Rĩu ũyũ Colin Powell na Barack Obama. Andũ erĩ anene matirĩ kĩrĩa amwe tondũ Obama akĩrĩ president. No andũ erĩ airũ arĩa manakorwo marĩ anene mũno thirikari-inĩ cia America. Na gĩthĩ gĩtagwo Condoleezza Rice. Ona kĩthĩ ndĩgwĩciria arĩ ona kene hetwa nga gwĩciria ũyũ nĩ the first one nĩgũkoretwo rĩu no Condoleezza Rice no ũcio nĩwe wokire rĩrĩ Condoleezza Rice rĩrĩ tũrarũa rĩ hĩndĩ ya Kofi Annan 2007 rĩ nĩokire America yendete Kenya are we a strategic partner? Oh yes, Njoroge kamutei ũyũ kamutoi harĩa mũkoragwo strategic partner. Yes, America twendete tũngĩ hanini ũguo mokaga gũkũ koguo na rĩkĩ kĩragiria matũteithia haro ĩno ya Sumari tũtakĩrũĩte tũtirĩ tũraigĩrĩra aca America matwendete reke na nĩguo matingĩtĩkĩra bũrũri ũyũ ũthinĩkane tũthi page 24 nĩgetha tũrĩki na ngathĩti ĩno na page 24 rĩ hena maũndũ matiganĩte ta rĩu kũrĩa Murang'a ambunge nĩ maraugire Peter Kenneth atuĩke running mate wa Raila na nĩngwenda kuga nĩ ambunge arĩ kwaya nĩ ngathĩti mandĩkĩte mũmbunge wa Kangema Mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano mũmbunge wa Kĩgumo Ruth Wangari wa Mwaniki mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua mũmbunge wa Mathioya Peter Kĩmari nĩwe Mathioya mũno no we wa Mathioya nĩ njũĩ rĩrĩ Joan Tumi wa Njarori ko nĩ kũu Mathioya harĩa tũrũtwo Kĩrũrũ ti turuturu na Mheshimiwa Nduati wa Ngoge wa Gatanga marauga meka mathabu mao na marora rĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo deputy wa Raila nĩ Mheshimiwa Peter Kenneth tume hau haha ngĩtũrerwo gwetha running mate wa Raila no kũrathi na mbere Raila akarũgama nao naona Murang'a nĩ mebanga rĩu mũndũ ũcio nĩ ũracirĩrĩrwo na nĩ kũragĩtuĩka ona Jeremiah Kioni Mheshimiwa wa kũrĩa Ndaragwa onake no eke atĩ no atuĩke deputy na nĩ Nyandarua koguo Nyandarua no tũkona deputy president Jeremiah Kioni yetagwo Ng'ayũ wa Kioni haya nĩ kũratuĩka ona governor Nderitu wa Mũrĩithi wa Laikipia na cabinet secretaries Mutahi wa Kagwe no atuĩke na Peter Munya hau mwena-inĩ tũkĩrĩkia rĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ aroiga atĩa arenda atĩ kũgĩe mũndũ ũrĩa gũtuĩka president aberire Mount Kenya atĩ nĩ gũgũcenjio watho kana gũkũgĩa na referendum within the first 100 days nĩgetha one man one vote one shilling ĩteithia Mount Kenya nĩguo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ arauga mũndũ ũrĩa gũtuĩka president asaine atĩ aingĩra ũguo the first 100 days ĩyo nĩ mĩeri 3 twĩke referendum nĩgetha tuone indo
agikwa mundu ndegucaina yo kurigana mwangi wake unjure ndakona kura citu kura cia muge ko igathi kuri mundu uria thiko igana rimwe cia mbere iyo niyo areta irreducible minimum for Mount Kenya region urio ko iga kura cia milioni 8 ni tugwika referendum yongerere matura ma bunge na mbeca cianyu ciongerereke iria mutumagirwo agikwa mundu ndagacaina wiguano ucio ariganirwo ni kura cia muge koyo. Thank you muno. Na page ya mushani goda ngonia muthaki ucio ngorire etagwo atia uyu wanjire etagwo Jesus hau igete karaine hau Jesus etagwo Gabriel Jesus no wa Brazil no athakagera timu ya Man City na nĩ ũndũ wa mathari ndĩrĩ kwĩra ũhoro wa muthaki ũgĩtwo Gabriel Jesus no agithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũkuha ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Johnson Mũkuha akoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kangema njĩra Salimia Kamau sana haya mũndũ ũngĩ anjĩra atĩrĩrĩ ĩra Kamau atĩrĩrĩ nĩ twakena no hau ha ciringi 12,000 ũngĩrĩhwo 100 nyũmba rĩ nĩ kidogo. Haya no acoka agithio nĩ Dr. Kamau Alanet. Dr. Kamau Alanet rĩ nĩ ũhoro mũnene. Thank you. Atiriri ati 12,000 nini. Ukirihwo 100 rĩ thiti ari 12%. Urihe 2,000 nyumba rĩ ni kidogo. Ndamwira ni gutaro tutarĩtwo nĩ mũndũ ũyũ ũhoro wa mathabu na agĩtara noguo he ũrĩa arekĩte mathabu make na nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩgĩna. He nderire Dr. Paul Kifisho. Ũyũ turehaga. Ndamuona. Ngĩmũra niĩ ndingĩikara nyũmba ĩkĩrĩte 10,000. Ngombore nyũmba ĩkĩrĩtie 10,000. Kifisho anjĩrire Kamau you're arguing from a point of scarcity. Ni wagi uratuma uge uguo niguo tondu korwo wina cio ongira ugo nduki koguo rimwe wagi ri ni utumaga mundu ungi ndangika undu no urocinyita dina ndumiri cigano na guthoma igiri ithatu na makiria nguthi haria Facebook page itu ya Inoro TV ngwira andu aria makwirora mauga Sara Githuku ni akugeithia igani atugeithia hada ni Facebook live coach Maina wa Manchester na akianjira gugeithia muno ndageitheka Maina Edward Nginya etagwo mwarimu Macharia wa gicagi-ini kuma Muruka onake no arerorera na ni kuroragira ngatheti he mundu gwitwo Kamau nake aranjira atiri Salimia Kamau sana kama amesalimika kama ndari na uru ngacoro ndiranyire hajeri no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Isaac Ngige wa kũrĩa Kinyaitĩ no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Magisoma Lebo no ageithio nĩ Pastor Anne wa Lawrence no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Njoka wa Gĩthũngũri Dairies aranjĩra atĩrĩ Salimia Kamau sana no mwĩre thirĩ witũ rĩu mũrimũ nĩ ũthirathirĩte thengio mũno nawe nĩ wageithio nĩ kĩbeti kĩa Mũrang'a na kĩbeti kĩa Mũrang'a kĩranjĩra atĩrĩrĩ rũciũ tũkiuma Kĩrĩnyaga rĩ tũkagerera Mũrang'a kĩbeti kĩa Mũrang'a nĩguo kĩroiga nĩ ũhoro mũnene njoro turacokereria na mheshimiwa Charles Kefiro senator wa Kĩrĩnyaga na nitha arĩa thaigire gukorwo na Dr. Sam Kamau ni mũrutani wa cukuru wa university na tuko tukirora horo wa maundu megiĩ horo wa meharĩria ma mashujaa mũthenya wa rũciũ na maundu marĩa hihi akenya maikorwo magĩtanya na tondu ni ya mũico ya president Uhuru Kenyatta ni maundu marĩkũ hihi angĩkorwo athomete tondu we ni akoragwo agĩthoma maundu megiĩ horo wa mwathanĩre ni ũkorwo agĩtũtarĩria niki angĩhota kũririkana mashujaa mau mothe president Uhuru Kenyatta akoretwo agĩtabania na rũciũ turatanya gukorwo nakĩo kiũria kana woni na baito SMS 22488 inua